haria tukuhariirie inoro hwaine. President Ruto gutetera ndereti ya kigina akiuga ndikuongerera magoti. Ndwiri kuga gutire na mieke ya mawira bururi-ini neri erikuo iraheanwo na kimenyano. Aikaria Eburu kuhahurwo ni miatuka migunda-ini yao thutha wa mbura nene. Family ya Mubuge Charles Ong'ondo uria uroragirwo gutetia borithi ni muhuthia wa kumugitira. Ni muthenya wa mbere wa mweri wa gatano, muthenya oro uria umuthi tukungiagira aruti wira thiini wa the hando ya Aruma mambura ma umuthi magitafanĩrio guku kaunti-ini ya Nairobi magitongorio ni President William Ruto nitukumanyithia ndumiriri iria ciothe irekereirio thiini wa mambura macio na ithuĩ tugithii na mbere na wira guku studio wa kumanyithia maria mothe mahanikite. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki turi hamwe na Liz Wangari harĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko twanjĩrĩrie na riboti ĩgiĩ ũkũngũĩri wa mũthenya wa aruti wĩra. President William Ruto nĩateteire ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ akiuga yũkĩte kũhũthĩria mũingĩ mũrigo wa thogora wa mũtũrĩre, kũrĩa ateteire matua marĩa thirikari yake ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria agĩtongoria mambura ma 60 ma mũthĩ wa aruti wĩra. President augĩte bũrũri nĩ ũkũrĩte na rĩu ũrĩ namba 6 thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika, akiuga rĩu bũrũri ndũgũkomba rĩngĩ. Wambui wa Macharia no atuhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Nĩ hĩndĩ ya mambura ma mũthĩ wa aruti a wĩra guothe thĩinĩ wa thĩ, President William Ruto agĩtongoria bũrũri gũkũngũĩra aruti a wĩra kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens Nairobi. President agĩtetera ndereti ya kĩgĩna ĩrĩa kaingĩ yonekaga gũkuithia mũingĩ mũrigo wa nyongerera ya magoti na kũraraka mũingĩ ta mwaka mũhĩtũku, augĩte ya mwaka ũyũ ndĩrongerera mũingĩ magoti. In fact, its provisions are designed to offer targeted relief for both businesses and workers and to support the spirit of enterprise and productivity. Ona arĩa andĩke, President arauga mĩcara yao nĩ kũhũmũrwo kũrengwo magoti. All deductions, salary reductions, statutory deductions should be at basic, not on gross, where somebody might have toiled very hard to work on overtime. Employers will now be required to apply eligible tax relief and exemptions directly when calculating pay as you earn, a significant shift from the current system where such reliefs can only be claimed from Kenya Revenue Authority. Mũtongoria wa bũrũri nĩ ateteire matua ma thirikari yake akiuga nĩ magũkũria wonjoria wa bũrũri. And as we celebrate the 60th anniversary of our workers, we want to recognize that Kenya would not have attained that without the sweat of the workers of Kenya. Na rĩrĩ thirikari orotetwo nĩ kwagagia ayuthi na kĩranĩro kĩa mawĩra ma nja ya bũrũri, atongoria thirikari-inĩ nĩ mateteire mawĩra maya. We anticipate that we are going to create over 500,000 jobs overseas, and we continue to put in place measures to ensure safe and orderly and regular migration and mobility. President nĩ eraheire gũtongoria bũrũri wanjĩrĩirie kũhĩmbĩria kũiga mũthithũ nĩ ũndũ wa ũkũrũ-inĩ, kũrĩa ningĩ akinyĩrĩirie atĩ thirikari yake ndĩgũcoka gũkomba no ĩrĩkinyanagĩria tabarĩra na njĩra ya ũnyitanĩri na kambuni kĩũmbe. This reform is a recognition of the service and sacrifice of our senior citizens and workers, and a step towards ensuring that retirement is met with dignity, not stress. Na kũrũmĩrĩra makaya ma ciama cia aruti a wĩra kwaga gũkinyanĩria watho wa nyongerera ya mũcara na gĩcunjĩ gĩa 6 harĩ 100 kũrĩ aruti wĩra ao, ta ũrĩa President athanire mwaka mũthiru, Ruto athĩte Ministry ya Riba ĩtigĩrĩra watho ũcio nĩ wakinyanĩrio. Sote sisi ni wafanyikazi wa taifa letu la Kenya, na itachukua sote
ndio Kenya itapiga hatua ya kwenda mbele. Mabura maya ma Labour Day magitirihwo, President elite ya Kenya mathie na mbere na kumiriria matua make, akiuga ihinda niriroka mone maciaro ma matua maya. Girifo tera Inoro TV de kiharo-ini kia Uhuru Gardens Nairobi, ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Egyo Wambui ni riboti ona bururi ugikungũyagira muthi wa aruti wira andu ethĩ gũkũ bururi ni matarĩirie moritũ maria makoretwo magĩtũngwo nimo makĩgeria kwĩgwatĩra kana nginya kwĩandĩka mawĩra, thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, magoti ma igũrũ na nginya kwaga mbeca mangĩanjĩrĩria wĩra nacio. Arĩa mamwe ma marĩa maugĩte makoretwo marĩ mũhĩnga mũnene harĩ kwĩandĩka mawĩra, rĩrĩ na kuuma ofici kũihũire marũa ma andũ makĩenda mĩeke ya mawĩra no makaga. Njenga Wambui ni anĩirie na amwe arĩa mauma mambura-inĩ ma ũmũthĩ ma Labour Day. Neno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Rĩrĩ makiri ma andũ mekũihũire kĩharo kĩa Uhuru Garden, andũ ethĩ makĩria Gen Z nĩ amwe arĩa mekinyĩtie mena nyota wa kũigua ndũmĩrĩri ya President William Ruto, makĩria hoka nĩ mũbango wa kũmateithĩrĩria ũrĩa mangĩandĩka mawĩra. No kũringana nao, kwambĩrĩria biacara o yothe ũkoretwo wĩ mũrigo matangĩtitika. Moritũ marĩa ndũnganĩte namo thaa ici twageria kũiga wĩra, ũngĩgeria kũiga wĩra nginya 500 nĩ ũrakora some challenges, andũ matirahota kũgũra ũrĩa ũrenda. Tondũ yo wageria wewe waumĩra nĩ ũrathiĩ kwendia nĩgetha wone okorwo andũ nĩ makũgũ, ũgakora matiragũra ũrĩa ũrategemera. Tondũ nao matirĩ handũ hega. Expectations zangu hasa ni kuona hiyo finance bill haitakuwa kama ile ya last year. At least it touch on the issues ambazo, kwa hivyo waende mpaka kwa grassroots level, wa consult na sisi wananchi, hasa sisi majenzi tuwe pale to contribute, tuseme ni njia gani tunataka hii finance bill ikue ili isikuje kuerupt chaos kama ile ya 2024. Macio nĩ mamwe ma marĩa mekĩrĩte makiri ma andũ ethĩ nyota wa gwetha mawĩra nja wa bũrũri, rũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mwe mekore irima matangĩhota kwĩruta. Kwandĩkwo nĩ nyandĩkĩtwo at once, but nĩ gwakinyire handũ tũgĩbutwo. Niĩ twabutirwo tondũ wa magoti. Kambuni itũ nĩ yakinyire kĩamba gũthiĩ kũgũra, kĩamba gũthiĩ kũndũ kũngĩ tondũ wa magoti. Nĩkĩo twabutirwo tũrĩ andũ atano. Ndi Gen Z ndina kana ge cukuru, mbeca icio ona ndaheo ri nĩ ibatie kũrĩha nyũmba, ndikahe irio na ndikarĩhĩre cukuru, ugakora mbeca icio citiratũigana. Rĩu tũngĩhoya onokorwo nĩ tũkuongerera mũcara mũtũrĩre ũnyihanyihe, tukahota twĩta Gen Z nĩ ũrahota gũsupport kana gaku na ũkahota gwĩsupport na mbeca icio. Nĩ augire kwĩna mawĩra ma andũ ethĩ atumia, ithuĩ ta maacũra rĩ, niĩ rĩu ta niĩ ndĩ mũndũ acũra, ndutaga wĩra wa kwendia kaũa, ngendia cũrũ, ngaruga cabaci, na nĩ augire kwĩna mawĩra ma atumia. Rĩu atumia tũtiũĩ tũrahewa mawĩra marĩkũ tondũ tũtirahewa mawĩra. Ona gũtuĩka kwĩ marauga nĩ makenetio nĩ mũbango wa President William Ruto wa mwaka ũkĩte wa kĩgĩna, maroria thirikari yambĩke mĩtaratara ya gũthondeka rĩera rĩega rĩa wonjoria, amwe andũ mena mbeca mũhuko nĩ makoragwo na ũhoti wa kũgũra na gũkũria biacara nini. Nĩ njũĩ tũtingĩiganĩra tũrĩ othe in government. Nĩ njũĩ tũtingĩiganĩra tũrĩ othe in a government thirikari-inĩ ĩno. Kĩndũ kĩrĩa niĩ nguga nĩ arekererie mbeca ciũke ground, tondũ mbeca nĩ cio gũtarĩ. Nĩ andũ nĩ makũhota nginya kwĩandĩka mbeca ciiho. Angĩrekereria mbeca icio nĩtũgũkorwo twĩ sawa, tondũ nĩ manyitĩte na kũrĩa igũrũ. Matige kuuga uchumi wĩ sawa, gũtirĩ uchumi wĩ mwega. Maũndũ nĩ maritũ mũno biũ. Rĩrĩ tũrorete kwanjia mwaka mwerũ wa kĩgĩna kũringana na andũ aya ethĩ, mwĩhoko wao nĩ atĩ thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩambĩka mĩtaratara ya kũmateithĩrĩria gwĩkũria kĩwonjoria. Ngĩribotera Inoro TV kuma Uhuru Garden, mũciĩ mũnene wa Nairobi, gĩtagwo Njenga Wambui. Ngio Njenga nĩ riboti. Tũrĩ hau harĩ ũhoro wĩgiĩ aruti wĩra kana mawĩra na andũ ethĩ na mba nene ya Kenya arĩa matarĩ na mawĩra ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. Amwe rĩu makiuga ona mawĩra manini marĩa maroneka ta ma moko maraheo andũ a kuma nja ya bũrũri arĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ kuona mararĩhia raithi. Ngwatanĩro cia kũrũgamĩrĩra aruti a wĩra a moko gũkũ bũrũri-inĩ rĩu irenda thirikari kũgathĩka mawatho ma kũramata arĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo makorwo na marũa mangĩetha wĩra namo handũ ha gũthiĩ gwetha mawĩra nja ya bũrũri.
na baya Kenya aria maretha mawira niguo magie na mugate wao muthenya ithiite na mbere ikiongererekaga na tiga tu wagi wa mawira wongerereku wa ageni kuma nja wa bururi aria maraiyuria mathenya ma mawira manini maria marikuo ni undu wao kurihia wira uyu raithi makiria uthiite na mbere ugitetagia Kenya no turenge na tutinge maigata tono no agikuyu ataigwe na ni a Kenya maigata ni mundu ererera na wewe ona wira ugagithio kuringana na murugamiriri wa ngwataniro ya aruti wira a moko bururi-ini James Karato namba ya ageni kuma mabururi maria mariganitie na Kenya maingihite na kuyukia mieke ino undu uria ucungireire a Kenya aingi gutigwo makigirika ni kwaga wira ona wa moko ni kugite na influx kana nigukite ukaingira andu a mabururi mangi o maroya mbeca iria merwo ni urakora hindi no mundu wa moko afati ukorwo akirihwo 600 guthii na iguru o mararihwo 300 na makoya kuguo magathukiria wira aruti a wira wa miako aguku bururi-ini ugakora fundi uyu woka wa kuma na kuja bururi ri ni arona ciringi 800 kuguo oka guthukiria uyu wa Kenya namba ya aria matari mawira iracoreka wega ni kuongerereka kwa andu aria mokaga gucemania haria metaga job corners matauni-ini guku ni kuria aria matari wira marokaga gweterera metwo makarute wira o wothe wa moko kuria ungioneka magiteta ati ageni aya maratuanga thogora wa kurihia mawira maya no ofisi no yari bari tore andu anini matakinyite ikumi no athisi ongerekete na iguru kia iguru ni undu wa kwa mawira ni undu aria maruma mabururi mananja makorwo na maratani nigetha mundu uyu athikuria wira agakorwo ahana o tai tondu one mararihia raithi ungirora tari mundu wa moko omoka marihagia ciringi 800 na mukenya wa guku 800 icio ti mbeca njiganu kuringana na muturire uria aithite iguru riu kwendekithitio thirikari kugathika mawatho marumu ma kugitira mawira maya ma a Kenya na honge ciothe cia kunyabara miako ithingatithie mawatho maya niguo turania atiriri tondu andu aya ni mokire na mihaka ni rahingurirwo ri moka ri magioka kuruta wira ri no maruta wira kuringana na standards iria isetetwo niguo matigoke guthukia industry itu no ageni aria maingirite bururi-ini makiuga hario marakenera riera riega ria gucaria ciringi ya Kenya iria mabururi-ini mao iri na hinya gukira mbeca cia kwao. Mimi unaenda kutafuta pesa za Kenya za kulipa nyumbani hapa handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Gikunga ni ribotio President William Ruto ni ateneirie uteti wa kambeni cia tene akiuga kigeranio kinene kuri atongoria yakorwo kirikia mwaka wa 2027 hindi ya githurano kinene twerekeire. President augite matua maria mothe aratua ni mawagiriru wa bururi mĩario ĩrĩa nyitĩtwo mbaru nĩ atongoria arĩa manyitanĩire nake hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ ya aruti wĩra marĩa matabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens kaunti-inĩ ya Nairobi. Gathoni wa Njihia nĩ aratarĩria. Akĩrĩkĩrĩria ndũmĩrĩri yake kũrĩ aruti a wĩra hĩndĩ ya mambura ma aruti a wĩra kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens gũkũ Nairobi, President oete mweke ũyũ gũteanĩria mĩbango yothe ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya gũkamũrutũrũra wabici mwaka wa 2027. President agĩtarĩria atĩ ũcio nĩ wĩigĩrĩrĩki ũrĩ na mũingĩ ũrĩa ũgatua itua hĩndĩ ya gĩthurano. 2027 kutakuwa na mtihani. Wale watapita mtihani wataendelea. Wale wataanguka mtihani wataenda kulima na dunia itasonga mbele. So Kenya inatakikana tuwe namna hiyo, tukijua ya kwamba tusiharibu muda wetu mkubwa tukigombana ugomvi pande hii, sijui nani atafanya wapi, sijui nani ndio nini. President Ruto arauga mamwe ma matua marĩa aratua mahota kwaga kũnyitwo mbaru igana kwa igana, no mũthia-inĩ a Kenya nĩ magataũkĩrwo nĩ kĩoneki kĩrĩa arĩ nakĩo. And I want to promise the people of Kenya that I will always make the right decisions to make sure that Kenya makes progress. Because I owe it
to the people of Kenya to make the right decisions. Sometimes they may not be popular, but they are the right decisions that will change the destiny of our country. Atongoria age aria manyitanire na President Ruto ne mamunyitete baru makigathiriria umithio uria kuringana nao wonekete rungu rwa utongoria wake. When we talk of the sixth largest economy, it cannot happen in an environment of turmoil, in an environment of conflict, in an environment of war, in an environment of political instability. And my dear brothers and sisters, the biggest threat to any nation is not terrorism. It is when the institutions of that country collapse. Hawa Kenya unasikia ground ni mbaya. Hapa ground hapana mzuri. Ruto must go. Na sio ground ni mbaya. Huyo anayesema ground ni mbaya, mwenyewe hana ground. Na nchi hii najua kwamba kuja 2027 Wakenya watakuwa wanauliza William Ruto ulifanya nini, na sisi tutakuwa tunaonesha serikali yako imefanya hiki na hiki na hiki. Kwa hivyo nawahimiza Wakenya tusubiri na tuone, watch this space, kwa sababu mbele iko sawa. Othe maiguithanirie bata wa andu othe kunyitanira na kunyita thirikari baru niguo andu othe mathereme gutari muthutukanio. We must support the government of the day for the stability in the country, which will be extended to industrial stability. Wewe fanya kazi, kama iko makosa, we are principled, we will come out and say. Girifotera Inoro TV, Jetego Gathoni, Wajihia. Anafanya viwandani. Icio nacio riboti iria twina ciire tukuhariirie ihutanitie na mambura ma muthenya wa umuthi tukumenyerie maria mangi mahanikite. Family ya uria urari mubunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were uria uroragirwo hwaini murotete maabitha a borithi aria family yugite ona thengia mubunge Were kuhura riboti ceceni-ini cia borithi akiuga ati muturire wake uri hatikaine gutiri ikinya oro riothe makinyukirie. President William Ruto ni atongoretie atongoria matiganite gucakaya gikuo kia Ong'ondo akiuria maabitha a borithi gwika mituki guthuthuria njuragano eno. Riboti ino twaririo ni Gitonga wa Wambui. Niki hana ihoru ire igomire andu a family na arata a mubunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were uria uroragirwo hwaĩ na njĩra ya kũhũrwo rithathi nĩ andũ matoĩkaine hakuhĩ na mocarĩ ya City Nairobi. Andũ a family nĩ morotete maabitha a borithi nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũhũthia ndũmĩrĩri cia mũmbunge ũyũ ũrĩa kahinda gwa kahinda akoretwo akĩhũra riboti ceceni-inĩ cia borithi atĩ mũtũrĩre wake wĩ hatĩka-inĩ. Charles Were was a man of the people. Everyone loved him. All I can say is that we urge the investigative agencies to fasten the investigations so that Kenyans at large and the people of Kasipul can get to know what transpired. Igũrũ waguo nĩ macakaĩte Were ta mũndũ ũrarĩ mwĩnyihia mwendi andũ na mũndũ ũraigĩte ya Kenya mbere harĩa aratungatagĩra andũ othe gũtekũmakania mĩrurumo o yothe ĩrĩa ĩrathamakaga ya kĩũteti. It is so sad losing an honorable member of parliament in town when our members of parliament are also not safe and they are being given bodyguards. What about the Kenyans who just bear walk with their hands without even carrying any weapon? And more so, we are waiting to see the result of the same. Atongoria matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere na gũcakaya Ong'ondo matongoretio nĩ President William Ruto uria ũrĩtie honge cia ũgitĩri gũthuthuria na kinyi gĩko gĩkĩ na gũtigĩrĩra arĩa maratabanirie gĩko gĩkĩ nĩ matacokerio ikinya. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen akiuga ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩguo kũmenya nĩkĩ kĩrathire na mbere. Investigations are in top gear. We believe that the Inspector General of Police and particularly the Directorate of Criminal Investigations are doing very well to establish the killers and the motive. Kũringana na arĩa mareyoneire gĩko gĩkĩ maugĩte nduthi ĩrokire na ĩrarũgama hakuhĩ na ngari ya mũmbunge ũyũ na mũndũ ũrĩa ũrakuĩtwo nĩ nduthi arauma na kũhũra rithathi ngari-inĩ ya Ong'ondo na thutha ũcio
aracoka nduthi-inĩ na marauma hau na thibindi ya igũrũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Egio Gĩtonga na riboti yo na nĩyo tũkwamba tũikĩrie nayo wona twacokereria ndũgathenge mĩtambo-inĩ twĩna riboti makĩria. Cascade Institute of Hospitality aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri-inĩ ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Oho Cascade Institute nĩ manyitanĩre na global partners ta Kuzone Corporation, Evolving Women, IMI kuma Switzerland. Kuzone Corporation nĩ ya kĩmabũrũri na nĩyo matongoretie harĩ wandĩkani wa cruise companies. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 kana tũcerere Cascade Plaza Thika Town tũgũtue njorua. Pragia kamomo gakwa. Nwe niĩ nĩ ngwendete. Abuhi nĩ njũĩ nĩ ũnyendete. Ũnyendete ta kĩ ũguo? Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti cithimĩtwo wega ta ũraihu waku, kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku, na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku, ũmeraga nginya njũgũ na no ciringi 160. Na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania, na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ tũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa? 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Mũraiko waku mũrekia thiĩ Samirwa nĩ mwago ngamuona ũcio pasa akanjĩra nĩ kĩahandire gũkũ wandandũku na mĩago ya kwehenja ngoro ũtarĩ waigua ũhonokio wĩ naguo na mwari gwĩ na ihu ndukunye gũtũguo ndukunye gũtũ gwaku kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra mami arugĩire ahunjia cio angĩ njogo ciothe gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story nĩkĩ itarĩ ndakũhe thayũ wa ngoro nĩkĩ ũtarĩ wahe inyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ gũkũhũrĩra nĩ mũcorore witũ kana nĩ mũhiki ũngĩ ũrakwa kamũndũ karangia utatoka niĩ ndukanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema marigo meze gĩbaũ nĩgetha namuonia wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga ngai o mũthenya wa Jumatatũ nginya wa Kana thĩinĩ wa Inooro TV. Twacokereria tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũrĩ namo. Hihi wanaigua rũgano rwa Wangũ wa Makeri? Nĩ gũkoragwo na ng'ano nyingĩ igũrũ rĩa ũtungata wake na ũrĩa wahanaga, na ng'ano imwe cia gũkorwo irĩ ciama no kwaya gũkorwo kũrĩ na ingĩ ciongereirwo cumbĩ. Ikundi kia athaki a mĩthako ya ngerekano kĩoĩkaine ta Kwandego Productions kĩharĩirie na gũthaka ithako rĩa ngerekano na rĩraheana rũgano rwa Wangũ wa Makeri kũrĩa Kenya National Theatre kũhĩtũkĩra kana kũhithũria ũma wĩgiĩ ndeto ciĩgiĩ Wangũ wa Makeri ũrĩa warĩ cibũ kana headman thirikari-inĩ ya mũkoroni itũra-inĩ rĩa Koibi kaunti-inĩ ya Murang'a. Wangari Maria wa Mũigana nĩ acemanĩtie na athaki aya magĩthiĩ na mbere na meharĩrĩria mao na gũtũthathaũrĩra maingĩ megiĩ ithako rĩrĩ rĩrĩa rĩretwo Wangũ wa Makeri. Kaunti ya Murang'a ĩrĩ ngumo nene na makĩria kĩrĩra-inĩ kĩa ũndũire na kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ gĩtingĩheanĩka gũtekũgwetwo Murang'a, kuona nĩkuo gũtuĩkaga kwarĩ mũciĩ wa mbere wa aciari a rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ. Ningĩ Murang'a no kuo gũkuĩte kĩrĩra kĩingĩ kĩgiĩ mwathanĩre na ũtongoria wa Agĩkũyũ mbere na hĩndĩ ya mũkoroni. Macibũ marĩ igweta ta Karuri wa Gakure, Cibũ Njiri wa Karanja na angĩ onao makaimbaimbia ngumo ya kaunti ya Murang'a kũrĩa Mũgĩkũyũ ananagia metumi nake mũthũngũ oka agĩgwĩta Fort Hall. Wangũ wa Makeri, Wangũ wa Makeri. No ĩndĩ cibũ ũrĩa waheithirie Murang'a ngumo ĩngĩ ya mwanya nĩ Wangũ wa Makeri, kuona nĩwe warĩ cibũ wa mbere wa kĩuga kĩa mũtumia bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ. Tondũ Wangũ wa Makeri is not a myth. No menya andũ nĩ moĩ kũrĩ tũrũgano twa marimũ
ugecire twango wa Makeri ni karugano ka marimu aca. Wathani wa Wangũ mutumia wa Makeri ni wamenyekire ng'ongo na ng'ongo, ona gũtuĩka rĩtiarĩ rita rĩa mbere mutumia gũikarĩra gĩturwa kĩrĩa kĩnene kĩa wathani Gĩkũyũ-inĩ, kuona kũringana na aramati a Kĩrĩra mĩaka mĩingĩ mbere ya ndemi, atumia nĩ moete matamu ma wathani thutha wa arũme gwĩthinĩkania ũnyui-inĩ wa njohi. Kwa Makeri wa Makeri wa tahũra mbica ũndũ wahanĩkire makĩria ma mĩaka 100 mĩhĩtũku ũriũkĩtio na ũkareherwo maitho-inĩ maku ũwĩonere. Gĩkundi kĩa athaki a mĩthako ya ngerekano kĩoĩkaine ta kwa Ndego Production nĩ kĩharĩrĩirie gũgathaka ithako rĩa ngerekano rĩrĩa rĩraheana rũgano rwa Wangũ wa Makeri, mũthako ũrĩa ũgathakĩrwo nyũmba-inĩ ya monanio ma nyĩmbo na mĩthako ya ngerekano Kenya National Theatre. Mũthako ũyũ nĩ wa andũ othe, turanyita ũgeni, athuri, atumia, andu akuru, our age, younger than us, Gen Z, ona Gen Alpha, ona arĩa me cukuru arĩa marathoma ũhoro wa literature. Na arĩa magagũthakĩra amwe nĩ ũmoĩ, angĩ wanamona ona ibindi-inĩ cia Inooro TV, na wangĩ ũkamamenya na iheo ingĩ. Tukote ukora riboti ona njira ndikĩru mohoro-inĩ maitũ ma Inooro thaa 3. Kũngana kuma afitha a borithi a ngathĩ itiganĩte arĩa magurarĩte marĩ mũhari-inĩ wa mbere makĩgitĩra mũingĩ. Ũmwe wao arĩ afitha wa borithi ũrĩa wagurarire arĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti nĩ maramũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ũmwe gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen na mũnene wa borithi Douglas Kanja gatagati ga atongoria angĩ matiganĩte nĩ mamacereire na kũmagathĩrĩria kumana na wĩheani wao. Waithĩra wa Duarte na riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Itemi-inĩ rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa aruti a wĩra gũkũ bũrũri-inĩ, maabitha arĩa magurarĩte na njĩra ya kũrathwo kana gũtihio na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra mũingĩ gũkũ na nja wa bũrũri na makĩria bũrũri-inĩ wa Haiti nĩ macereirwo nĩ minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen na mũnene wa borithi Douglas Kanja arĩ ta njĩra ya gũkũngũĩra kwĩhotha kwao, ngoro, mwĩrĩ na meciria, wĩra ũrĩa ũkoragwo ng'etheirwo nĩ ũgwati mũnene. Our officers who serve our country in different parts of this nation who got injured while on duty, including one officer who got injured in Haiti. During this Labor Day, we came to celebrate the fruit of their labor. On behalf of all the police officers across the country, our visit is to appreciate and stand with and in solidarity with our men in uniform. Murkomen augete maabitha ya rĩu matirĩ hatĩka-inĩ, akiuga nĩ maramũkĩra ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ, ũndũ ũrĩa thirikari ĩkĩrĩire gũtigĩrĩra atĩ nĩ macokerera wĩra-inĩ marĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, akiuga rĩu bũrũri wĩna thayũ. Our police officers and our men in uniform are every day sacrificing to protect us. The reason why our country is peaceful is because somebody somewhere is making a sacrifice. And that sacrifice is manifested in the injuries and the suffering they go through. Ona kũrĩa ũguo, Murkomen augete thirikari nĩ ĩracakayana nĩ gũteithĩrĩria famĩlĩ cia andũ 5 arĩa maroragirwo tarĩki 28 kiumia gĩkĩ nĩ maabitha a borithi mwena wa Ang'ata Barikoi kaunti-inĩ ya Narok, mũrũrũngano-inĩ ũrĩa ũratabanĩrio nĩ mũingĩ ngucanio-inĩ ya mũgũnda. And as we said on Monday, investigations are ongoing to establish the circumstances under which the civilians got killed, the civilians got injured, the police officer got injured, what caused the scuffle, who did what, and who was culpable, who violated the law. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ njũragano cia maabitha a borithi ithiĩte na mbere na gũkũmithio na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Duati wa Mwangi. Thank you Waithĩra nĩ riboti ĩyo. Mwana ũmwe wa kahĩĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 8 wa grade ya kerĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Lenana mwena wa Naikuru nĩ athereretio nĩ kĩguũ kĩa maĩ na gũkuĩra mũtaro-inĩ wa maĩ mũciĩ wa Naikuru. Mwana ũyũ kuma itũra rĩa Kĩrĩma gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Bahati thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Naikuru arerĩkana araumaga cukuru rĩrĩa mbura ĩrauraga na ũritũ mũnene. Ũrũgamĩrĩri wa cukuru ũtekũmenya mũtino ũrĩa ũrang'etheire mũrutwo ũcio.
Robert Maina nĩ mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti ya Nakuru nĩ aratarĩria. Mutino uyu uratungire kahĩ gaka hwainĩ wa ira muthenya ũmwe tu thutha wa kũhingũra thukuru kũrĩmĩra kĩroto gĩako na kĩrĩa gĩtaigana gũkinyanĩra thutha wa gũthererio nĩ kĩguũ kĩraumanire na mbura nene ĩrĩa ĩraringanaga hwainĩ wa ira. Ndahũrĩrwo thimũ ndĩ wĩra haha 58 ũrĩa wahũrĩra thimũ anjĩra mwana nĩ kurĩrwo aurĩirwo mũno, anjĩra njoe nduthi, niĩ no nduthi ndoya haha Naivas, nĩguo ndacemania na andũ harĩa, ndaigua makiuga atĩ anga he mwana wathi na maĩ, rĩu niĩ ndeihũrĩria indierwo nĩ kurĩrwo, koguo nĩ gũthiĩ na maĩ, egũthi na maĩ wetereire kĩ, itigĩkuo gĩetereire. Sasa ninasikia nikiwa chini sana, mtoto mdogo wa miaka 7 ameaga. Sisi tulikuwa tunadhani mtoto atakuja jioni akiwa sawa, lakini tunaitiwa mtoto akiwa ameaga. Mwĩrĩ wa mwana ũyũ wa mĩaka 8 ũrahingĩrĩirio nĩ mahiga marĩa marakwamĩte mũtaro-inĩ ũyũ wa maĩ. Aikari makĩmenereria thirikari ya kaunti ya Nakuru nĩ kwaga gũkunĩkwo kwa mĩtaro ya maĩ, kuona ũyũ tiguo mũtino wa mbere kũhanĩka hĩndĩ ya mbura. Ũrĩa ndĩrona mwana ũyũ mathaa mau mbura yahana ta yanyihanyiha, mwana ũcio nĩ ta marekereria ciana ciĩ hakuhĩ, mbura ĩ hakuhĩ kura, marekereirio thaa 9 tondũ ona ira araumĩte thaa 9 ngĩkinya mũciĩ nĩ arakinyĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Ngio Robert nĩ gũtũmenyithia igũrũ rĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũrutwo ũcio. Mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 24 kuma mwena wa Kĩgio, mwena wa Gatanga, kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ oragĩtwo na njĩra ya gũthecwo na kahiũ. Kũratuĩka Patrick Njuguna ararĩ buroti cia Kĩgio magĩthaka pool marĩa aingĩ, no thutha ndagĩka cigana ũna aronekana agĩcongoirana na mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũracokire kũmũtheca kahiũ ga gĩthũri na aracoka gwĩthara. Ata ũrĩa Joseph Wachira anatarĩria, mwĩkũĩrwo ũrĩa kũratuĩka anarũgamio mbaũ-inĩ rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũgera na ngero nĩ arethanwo nake nĩ maabithaa a borithi. Nĩkĩeha na ihoru iria itigĩtwo kũrĩ bamĩrĩ na aikari Kĩgio Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wa Patrick Njuguna wa mĩaka 24 gũthecwo ũru na kahiũ nginya gũkua nĩ mwĩkũĩrwo mwanake ũrakũrĩkana ta Simon Kahiũ me thĩinĩ wa gĩikaro gĩa gũthakĩrwo mũthako wa puru kũu mwena wa Kĩgio. Gũthiĩ ndĩrakorwo na nĩ brother yakwa mũndũ njũĩ, ndĩrakora ikarĩte thĩ nĩguo ndĩramũkĩrĩrie ndĩmũtware thibitarĩ, no twathiĩ step ta 3 aratuĩka wa kũgwa na aratuĩka wa kwĩrigwo, nĩguo ndĩrethire mũndũ ũngĩndeithĩrĩria tuĩke wa kuoya na kũmũguthũkia he ndagĩtarĩ. Ũrĩa ũrakorirwo akĩmũtheca tũtiramenya nĩkĩ maroranirie. Areretwo rĩrĩa athiĩ kwĩnyitĩrĩra arĩkia kothi ciothe nĩguo athecangirwo hĩndĩ ya gũkinya kwĩyonera kĩndũ ahote kũndeithia ta mũciari kana gũteithia itũũra kana aciari ake. Na thutha wa kũrutwo nja atanatwarwo thibitarĩ arahurũka. Haha aikari makĩhinyĩrĩria honge cia borithi na wathani kwĩhĩka gwethana na mwĩkũĩrwo gũgĩtuĩka ti rita rĩa mbere we kũgera ngero gũkũ. Gũkũ waganu nĩ mũingĩ, atumia nĩ mairwo ng'ombe, mũndũ agũkĩra agathiĩ gwetha kĩndũ gĩa gũkama akora ng'ombe nĩ thire, mbũri, anake nĩ mairwo nduthi magĩthiĩ gwĩcarĩria. O anake aya nini nĩo mena mĩtugo ĩrĩkũ, mena mĩtugo nĩ andũ manyitane othe tugerie nginya na kwarĩria ciana ici citũ nĩgetha maũndũ maya matigũcoka kuoneka. Tũtingiuga atĩ mũnene wa itũra ndararuta wĩra, nĩ araruta wĩra, no rĩu tũtangĩmũteithĩrĩria akorwo nĩ mwana aroneka ndarathiĩ wega rĩ nĩ aripotwo kũrĩ we na getha nake oe makinya marĩa magĩrĩire. Kũitũra kũratuĩka ũgitĩri guo nĩ mũhagũku biũ, tondũ kũrarĩ ona wiki kũrairwo mbũri na nduthi kwa mũthuri ũgwĩtwo Martin, kũrĩ kũndũ kũngĩ kũraiyĩtwo ng'ombe, na anake mareka ũguo ti atĩ nĩ anake ageni, nĩ anake ũkũmenya nĩ wang'ania na wang'ania. Ithuĩ ta aciari nĩ tũtige kũhithĩrĩra anake acio.
ngiribotera Inooro TV kuma Kĩgio mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Wachira tũrĩ na mwĩhoko kĩhoto kĩa mwanake ũcio nĩ gĩkuoneka. Nakuo mwena wa Girigiri aikara itũra rĩa Jaika Eburu mwena ũcio wa Girigiri maraikara na wagagu thutha wa mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũthandana gĩcigo-inĩ kĩu gũtiga mĩgũnda yao na mahoboka manene na nginya mĩatũka, makiuga kũrĩ na njĩra ya maĩ ĩgereire rungu na gũtiga aikari ũgwati-inĩ wa kũmomokerwo nĩ nyũmba ciao, kuona onacio nĩ cianjĩtie na kũgĩa na mĩatũka mĩnene. Nĩ thĩna ũcũngĩrĩirie aciari thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ndogo itũra-inĩ rĩrĩ kũiriga gĩcunjĩ gĩa kĩharo gĩa cukuru ũcio thutha wakĩo kũgĩa na matuĩka manene ma tĩri na kũhoboka. Rĩu matuĩka maya merekeire kũgayania itũra rĩao maita merĩ. Robert Maina nĩ aratarĩria. Matuĩka na mahoboka ma tĩri nĩmo maranjĩrĩirie thutha wa mbura nene gũthiĩ na mbere na kũringana kũrĩa kĩguũ kuma irĩma-inĩ cia Eburu nĩkĩo kĩrekũĩrwo gũtuĩka kĩhumo kĩa marima maya. Kĩndũ ta thaa 3 cia ũtukũ nĩrĩo marima maya marambĩrĩirie gwĩka atĩ kũmomoka. Ithuĩ twĩ nyũmba twaigua makĩmomoka. Ndia muthuri kũrĩa twarĩaga muthuri ũngĩ ũũ nĩ mbakwa ndamu atĩrĩ ũka tũkĩate tume nyũmba tuthikirie nĩkĩ kĩu. Hĩndĩ kwa na mũrumo mũnene tukigwa mĩrumo 2-3 ĩkĩruruma nĩ twambata tukĩambata ha rũgongo ha horona tukiambata na toci tuka tukimulika tukiona ukambia kumomoka ithuĩ tukĩũra. Na nithuĩ tũkoretwo nĩ ũgwati ũyũ wa gũhobokerwo nĩ marima nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa nene ĩkoretwo ĩkiura. Aikari itũra rĩrĩ rĩa Jaika Girigiri marokete thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ndogo kũiriga gĩcunjĩ gĩa kĩharo gĩa thukuru ũyũ kĩrĩa kĩrĩ na marima ma makĩria ma futi 20 nĩguo gũthera ciana kuma ũgwati-inĩ wa kũgwa marima-inĩ na ngurunga iria itigĩtwo nĩ matuĩka maya ma tĩri. Curiosity ya mwana akĩenda kũmenya nĩkĩ kĩ hau thĩinĩ ekore nĩ agũire harĩa tũcokaga gũkorwo nĩ mafa nĩkĩo aciari moire jukumu mauga moke mafencere haha. Nĩ ndĩrahoya tu na ndĩna mahatho na ciana ciakwa itihingũrĩte ndegwiri ti kũhingũra nĩgetha ikahingũra mandĩ gwathondekwo. Na rĩu twĩna wasiwasi ta aciari thĩinĩ wa cukuru ĩno kwanza tondũ ũrĩa marathi matũkĩte marathi mathondeke tarĩ mũtaro kana mũkuru ũrĩa tũrona ũrathi ũrikĩte na thutha wa kuma cukuru tondũ ũrathi ũthiĩte na nja. Itata rĩa mbura itũra-inĩ rĩrĩ rĩgĩtuĩka rĩa kũhahũra ngoro cia aikari amu matuĩka maya merekeire mĩciĩ-inĩ yao matamenye mbura yaura kũrĩa megũcoka marore. Demu ya ihũra ya overflow outlet yayo nĩyo marehaga makaingĩra marima maya maingĩra mathiaga na thĩ kũrĩa tũtangĩkwĩra kũrĩa mathiaga na nĩmo maya nĩ kuonania na gũkũ thĩ nĩ kũrĩ ta tunnel kana volcano ĩna kũu maingĩra matĩri nĩ ũhũthĩte na magatuĩka nĩ meka atĩa nĩ mekũmomoka. Mothe kenda ikũmi aikari aya makĩorota atongoria ao kuona gũtirĩ ũigana gwĩkinyia gũthikĩrĩria mathĩna mao rĩu makĩhĩta kwaga kũhũndũra ciana thukuru nginyagia thĩna ũyũ ũthire. Atongoria iria twathurire kuma mathurwo tũtimonaga na gũtirĩ handũ monekaga. Twĩna mũmbunge ona ũmũthĩ ndiũĩ mũmbunge atũraga kũ ona ndiũĩ kana hiana atĩa na nĩ wa area itũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Jaika Eburu gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Robert nĩ riboti yo tũgũtware kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri. Arĩmi a macani kuma itũra rĩa Kĩaritha-inĩ na matũra marĩa marigicĩirie nĩ matũgĩrĩtie waki wa rĩenderio rĩerũ rĩa macani mwena ũcio makiuga nĩ maũrĩtwo mũrigo wa mĩaka mĩingĩ. Arĩmi acio marauga makoretwo magĩtuma thabarĩ cia makĩria ma kilomita 10 gũthiĩ kwendia macani mao. Tũrĩa mwandĩkĩtwo wa mohoro Kamau Mwangi aratarĩria na rĩu nĩ matanyĩte gũkorwo makĩendia macani marĩ ma kilo cia igũrũ na ũguo kũibaibia mĩhuko yao. Nĩ gĩkeno kĩrĩa gĩatinda itũra-inĩ rĩa Kĩaritha-inĩ mwena wa Mathira arĩmi a macani gũkũ makĩhingũrĩrwo rĩenderio rĩerũ rĩa macani. Nĩ thutha wao gũkorwo manyarirĩkĩte mĩaka mĩingĩ magĩtuma thabarĩ gũtwara macani cienderio iria irĩ makĩria wa kilomita 10 kuma gũkũ gũtigĩrĩra matinatigwo na macani mao. Kũngĩ ĩrabindikaga ũrĩhe nduthi ya ciringi 100 nĩgetha ũtware macani rĩenderio rĩrĩa ũratwara macani tondũ amwe maratwaraga Ihwagi arĩa angĩ tũratwaraga Kĩamwangi. Ũguo tũgakora mwĩre ona thutha wa gũthũkũma mũthenya mũgima ũgakora ndũrĩ kĩndũ ainũkĩria ciana. Karani rĩrĩa aragũra rĩu nĩ arĩhotaga kũgũra majani harĩ ithaa rĩmwe na akagũra Kĩaritha-inĩ ithaa rĩmwe na nĩ tũkũhota kũfetch good quality thĩinĩ wa kambuni itũ ya majani Ragati Factory.
muikariri giti wa urugamiriri wa motungata thiini wa KTDM Solomon Maina uria urugoretie ceceni ino augite gwako gwa ceceni ino mwena na kuhuthiria arimi thabari ndaya gukunyita itemi nene gutigira macani matirate ikiro. Macani maria mena quality njega nimo maragurwo bei iria iguru muno, na riria murimi aratua macani akamatwara handu haraihu, macani mau mathia makirugaga magikinya kuria marathi kwenderio ni merugite na quality yao igathie thi. Matikoparaga boda yotoa majani mau kuria ihwagi iwegi ni ngari itu ni watuika ngari ino kaga hekahura honi kilomita ta 2 gacho kilomita 2 kuria rugongo ni ofeturu ndirakorwo gikuwa kindu ngari ukaga haha igakuwa majani igatwara lagati kwa gugutie kosti tuguthi nayo ya maguta. Riri ari ikinya ringi hari gukungwira murimi wa macani uria witungumanagia o muthenya indi kio giake kaingi gikorera na marihi marithi kurumira ihingica iria ciukaga hindi ya wendia wa macani. Utongoria wa KTDMS urauga niri kunyita itemi kwarahura mwihoko wao kuona nginyagia kiro cia macani ni ikuongerereka. Githii gitu gia ragati nikio githii kiria gia tene muno nikio kia mbere thiine wa Kenya. Ni wega tukiheithia gitio na ku make sure ati arimi aitu aria marakifidi na macani ni marahota guteithiririo twake rienderio riao mahote kwenderia macani mao hakuhi na migunda yao nigetha quality ithie ina mbere ku improve. Nire kuhingura mieke ingi ya mawira tondu riu onongerothiria nginya haha nja hena ibanda cirenderio indo na tumikana mikawa miambiririe na irambiriirio rienderio riaku. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kiaritha-ini Mathira kaunti-ini ya Nyeri, Njita Kamau wa Mwangi. Egio Kamau ni riboti ino niyo tuguikirie nayo wona twacokereria tugutwara iharo-ini. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on Viusasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viusasa.com. My friend, we no duravatara besha urgently. Tugatangike ngoro ringi tondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara ogukorwo na logbook, tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari na 70% na yo import duty tukufinansaga 100%. Tuheana kwanjia ngiriga rimwe nginya milioni 10 na interest tone oethe muno in the market. Nairobi Twe Information House, 3rd floor, na Twe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Simone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. These hands, they build our roads, educate our children, care for our sick, feed our nation. Together, they shape more than our economy. They shape our future. Today, we honor the hands that build Kenya. Happy Labor Day from Royal Media Services. Ndirakwariria na ndiracokia ni riu ndiraga gucokia tondu ndienda kwaraniria na weriga Nuna wekire tondire na kundi we figi ndakuria kile ole nyanga modu ya modu ndakana madari ito leo niria
So tori haro-ini umanye uria maundu maregarira. Timu ya Rising Stars anake athe wa ukuru wa miaka 20 ni itafanĩtie meharĩria ma muthia mbere ya ngucanio yayo ya mbere thĩinĩ wa gĩkundi gĩa C. Coach Salim Babu augĩte harĩ na mwĩhoko atĩ nĩmagakorwo makĩandĩkithio ũhotani thĩinĩ wa ngucanio yao ya mbere magĩthaka na bũrũri wa Morocco. Ngucanio ĩgathakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa 30 June mũciĩ wa Cairo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Misri. Jana ndio already that's tumecheza na Ghana juzi tukaenda draw 2-2 na ilikuwa game nzuri sana ukiangalia vijana vile walijituma na wakapata rika yao, so ikakuwa game rahisi. So tukajua hizo games zitakuwa hivyo kwa sababu pia ilikuwa rahisi game ya Ghana, ilikuwa game ngumu kidogo, lakini najua vijana vile watajituma ikakuwa hiyo game ilikuwa rahisi. Na nafikiri hiyo tournament kesho tucheza na Morocco kwa sababu tumeprepare kucheza na Morocco na tushawaona kidogo vile wanacheza, so nafikiri tushajua vile wanacheza wao, ndio watujui sisi, so sisi tutakuwa wageni kwao, but lakini najua vijana wako ready kucheza hiyo game na kushinda. Oria ni president wa kiama gĩa kũramata mathako ma ikafu kana muthako ũrĩa ũĩkaine ta basketball gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩama-inĩ gĩa Kenya Basketball Federation Paul Otula nĩ akuĩte. Otula nĩ mũrutani mũnene wa tene wa thukuru wa Maseno na hurũkire rũcinĩ rwa ũmũthĩ, gĩkuũ gĩake kĩrĩ kĩa hinahi gĩkiumana na mũrimũ wa ngoro. KBF nĩ cakaĩte mũtongoria wao makiuga ararĩ mũndũ wĩrutĩire makĩria harĩ ũkũria wa taranda na ũthaki wa mũthako ũcio gũkũ bũrũri-inĩ. Na mũthia kĩrabu kĩa Manchester United gĩgũkorwo kĩrĩ ũgeni-inĩ ũtukũ cihanda thaa 4 gũtũngana